Nĩ kĩmera rĩu haici kwanza nĩ kwanĩkwo rĩu kĩmera gĩa kwanĩkwo tucokie ngatho tũrĩ mwathani nĩ wega amakanya kũmenyerera me tũtiganĩte na Friday tajira na ma aũrĩa ndagũtigia Ngai nĩ akũmenyerera nĩ watha nyingĩ mwathani yes nĩtũcokie ngatho ego Thaithathia Ngai nĩtwagũtĩĩa mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa rũciinĩ rwega na kiumia kĩerũ watũhe mwathani rĩtwa rĩaku ithe witũ rĩrokĩneneha nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtirithĩtie oro wega ũgatũkinyĩria mahinda maya mũrĩithi mwega na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtongoria na nĩgetha wĩtĩkĩre kwambarĩria na ithuĩ mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ Jesũ na tũrĩ na mũthia wa wiki ĩno mwathani twĩna ũhotani waku no tũrĩcokia ngatho twanengera na mawĩra maya ũtwĩhokeire moko-inĩ maku mwathani makĩria twĩgũthaithana nĩgetha ũtũteithie kũmaruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hamwe na mwĩroreri mũthamaki mwega na nĩgetha ithe witũ ro mwatuĩke ũteithio wa ũrĩa ũngĩ twanengera mwĩroreri moko-inĩ maku akĩarĩrĩria tondũ wa mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩgũthaithia nĩgetha onake ũmũrĩithie na ũmũtongorie naguo ũhotani waku ũkorwo hamwe nake bũrũri witũ twahitha moko-inĩ maku na nĩgetha ũtũigane Kristo-inĩ Jesũ mwathani witũ tũkĩthaitha Ngai Rushini rwega mwiroreri wa Kameme TV. Good morning haria hothe uragitwirorera uri tariki ni 26 ni kiumia kia muthia wa mweri wa February tondu Wednesday the last day of this month. So iko tugitithania ni mwihoko witu ati weekend yaku ni rari njega we urakihungurire kundu gutiganite we urathire mabũrũri matiganite kana ni gwithie virtually ni kana no withie na ndege kana no utugukira oto-ini ona no kiroto no kiega tugagikarigwo tutirithanie na njitagwo Agnes Tonsizi mwari wa Ngethe na wabi kuma kuria county ya Kiambu na ndikire wika maina kiuma mucera wa mbare ya mutaimere mathani ndo mongi nake maina ni awa kuma kuria county ya Itanga Murang'a hara mukoro wa Nyagathanga ni county ya Itanga gicemania na rutagwo mwiruti kuria gwitu no gukomorania uteti bandu marakomorania gahe hacia ki uteti ri kiane Kiambu it's at the peak right now ati rĩu ati nginya atongoria matirĩgwa me comfortable tondu governor ndarahagũrwo oye tondu mumenyerete ati no nginya kuhagũrwo Kiambu you know we lead Kiambu na Embu Kiambu ona Embu ni ahorerie rĩu andũ gũtirĩ maũndũ meru ni maronete marenda kuerera ndio magwatagio muhaha na musariki itago sariko ucio akiria rĩu Kiambu ni wetigetie Kiambu na andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩu kĩa governor nĩ aingĩ kina it's a seat of interest rĩu thĩna nĩ atĩ no ũrĩa wĩhongehagũrwo rĩ o matingĩona ni tondu no gwithi tondu riu deputy no woya automatically deputy ni we woyaga tondu agiciathe kadangioya ogicungwa ndangioya riu ri no ngi urenda ni ingi no ara mayumirite ri tumoy acio ngi ni tutoi karungo arenda atia tuhe holiday kwenda holiday kero kwenda shamba undu maiki athika bage kihire biru yo karemba mukuriro etagwo karemba we agitware motion ya kurino mahe holiday mahe holiday rio karongo ndaka maundu maingi endaga andu mahuruke ondu ni toni moini turutite wira muno sawa no igakimenyetie andu othe maruta wira gwa thirikari nima na kuri andu mahutaga hindi ya holiday that's true by the way koja rira holiday yokira handu uragwo ni kutwara ceki kana kwandikirwo ceki nduru wona kiundu kiuruta kiu yukaga na mathogothanio maingi muno the next holiday ni Easter ni Easter andu mari orient no tuhingite ai nginya yes what do you mean ndero ne father hat kuhinga irio ni taru ihinga irio igithira me dia mehigaga irio uhigake it's personal me and God kirenda gwe I mean Aisha this ya kwaraga no sure ngite yes ndo soka kweka thigwa ureka thi ndie na thina aya toriria orona kuria kuri utwire woni waku ni uri kuiguririria uria bururi uikarite ururigie kana wendo yake hinga kwetu kwa Facebook Kameme TV Kenya tukule kwa Kameme TV Kenya
kana thini wa Facebook kwa maina kihumo yakwa ni Agnes Nosizi mbondoria tereri can prof perform alongside Davido oyo aine na Davido oyo atikana ni ukaina tondu kaiti fatan to kuinia inde fatan ko hena gita Davido ndainaga na gita ainaga ki na kanua ati mundu huraga kindu okay asa itawa play back ati na thina bakona hype manona maigaga twende wale wako ai gwenda kwika ati kuga iyo ni ongeka ati athina fata tiana ina prof nige no uhaririirie we can just sit down like for 2 days I just need 2 days prof ora sabi dunia akorwo kuo muru wito Christopher Mwangi au sami yoka kwira andu matira mitwe mwega ri no makiwe matire magithia kamwire to maigana mukiwe mutire no ge ni coach for 2 days re you'll be fine ya akyo ni nyitaga maundu na ihe okay no abeke gatero ndaga amana vele bulikota ni kangi gathumbe ko ndathumbe kaka anga head shoulder ga kiria ri kana bodo ta Musa Keys akoria South Africa goro tagitike how many days Kulan. Yo kiria agikorre ka gofu re yo te gofu Jackson maroka gutwirorera I'm one of the people aria maroka kwirorerwo riu ratha kera to tumarigerie shekeri shiringi 300 kana shiringi 10,000 kana bona ya shiringi 10,000 kana ona ukorwo kenegerio shiringi 100 na shiringi 300 hari thini wa M-Pesa ni njira huthu muno makiria 137171 account ni kwandika Ndemwa K na gwikira shiringi 99 Kenyan shillings ni kuigithio raigithia igakorwo igikuhota na shiringi 300 yathie miru ikiria ndigikinyirika tukirwe ne me mutambo-ini Kevin munene ni wenda kondona itanagwa itanagwa to ucio twathomaga nake ari mbere yakwa kirathi kimwe primary kana secondary no agwitu gicagi okay na haria kianda kauka kianda kidogo okay haya tondu rikinda gitigura ucukani iwe no weko MC Hosea wa Kinyona iga good morning Kameme gukutwara huko wega ngeithiria andu othe a Kinyona na magi na kiumia kiega ni Hosea wa Kinyona ikinyona niku Kinyona ni Murang'a yes I think kigumo yes tija Jenkins wa kwa Ben yekuo muno makiria kuria mwena wa Rege ucio ni wa Naivasha rucini rwega twe hamwe cucu watu na ndakiri kuria kina ngofu na akaiga geithirio Raija Kimani wa Kadra Beth Thua Pishori akaige kuo muno makiria na Haruni Kihara akaiga count me in na Mwangi wa Wendani Githumo Kadra na mundu gwitwo Philip kama wazi mana ndona mundu ikura mwena wa Saudi Arabia ucio ni Faris wa Furniture good morning Nonsizi na Maina ndero ndikura mwena wa Saudi yes nugo nita shirwa huru market Joshua actually no ukwahogite tene muno yes ndio kana shirwa akubwa season yo shirwa ngene na guthekerera riu ndio aragetheka niki shirwa huru market yo aratheka niki no ni tondu ndirakimenya ni kaundu kau gakiria yamenya no hote no why you're very able yes Anthony Gashuga ndagikugeithia ucio Dr. Hook yes ndakigeithio Samuel Kihara Chama Dr. wake wa maundu maingi okay munyiri wa waya nigagiithikai twageturega munyiri wa waya munyiri wa ko kuria thika kwa mainafu mundu gwitwo Gikama in the building yes omite takarithi maundu ni maingi haya ni kuri na uria mutugatiri okite kuma America no athire Benihin aca dinahotha mundu na mwena wake wa witu tukithie ku gofu ikunyitirwo nu we urari it's okay it's fine mundu na mwena wake maundu ni ngayano njithi no ni ndironaga umemerikia-ini guku mitandao-ini na ruto ni aturugamirire ahunjia na maragithie ona the first lady ari ku yes ona the second lady second man adina dio uhoro wake arari kuo ndona Gikama kiuga arari kuo uma uhoro ucio ni ndronire marumanire na ni ndiramonire kiria arumirire na mutongoria wa bururi ndoni anyitite mutongoria wa bururi guoko what kiria okay agi ni muzamu nuzametie urio ungi agora ta kindu kiohereirwo domo turatheria ni kwa gusamu
asa nĩ gũthũkĩrĩria mũtongoria witũ. Nĩ magũcamia mũno. Tukirathirira zoke tukire gathithira nginya hena chef rugaga kuria Manchester gathiti umuthi na maundu maingi Manchester United no ethakire marugagirwo wega muno by the way ayo ko na mbeca ta thake acio ngucianira rici athakia Man U mararugirwo na matirahota Jackson Arsenal nĩ marahotire Arsenal marahotire weekend na Chelsea marahotwo ane Chelsea marahotwo Jackson wa Chelsea kana Arsenal ni Jackson wa Arsenal Jackson wa Arsenal haya ndikoretwo ngifuata mubira muno todo golf ndikoretwo weekend yothe ni mubira turanerera ngatho cia mwanya thengio muno makiria tumana no nika ithu tugakuria Kiambu kanjira uthimura gatika gakinya jamia gukwera rutireko ara mukuranya githanga riu ri tunaika mamwagora rucine rwa umuthi niwe tugora tugitire nake thiini wa ikire kariri ria njuki muhungairwa ari Monday ya wiki ya muthia ya mwisho wa mweri wa actually no Jumatatu ya mwisho wa mweri wa iri kuri andu makiagirwo kwambia makiambiririe kunyita sekeri kana ndiamenya ni cizi mwana uliko gitwari rĩrĩa gũtirithania nginya rĩrĩ kĩgera thaa ĩmwe na hatarĩ gũkĩria marĩ gwĩkama ngũnyitio geni mũno thengio mũno kĩhumo na ngagicokia ngatho nĩ gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gũka gũkĩrora nĩkĩ kĩu kĩandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ na thikũ ici andũ nĩ mararora ngathĩti na njĩra itiganĩte na angĩ wa makundi kĩroko matitindaga magĩthiĩ gũcietha koguo mũchambuĩre waku wa ngathĩti nĩ ũmataga na ũgagĩkorwo nĩ ũratũma andũ aingĩ makorwo matiratinda magĩthiĩ gũcietha nĩ tondũ nĩ ũkĩmerĩte ũrĩa ngathĩti ihana ngagĩcokeria Jehova ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ na mũthenya ũngĩ mwerũ no tũrĩa njugaga nĩ atĩ agĩkorwo nĩ wona mũthenya mwerũ nĩ kuonania Ngai ndarĩkĩtie nawe na hena kĩbarũa kĩ mbere yaku wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩkia no gĩkorwo nĩ gĩa gĩbamĩrĩ nĩ gĩa kĩbũrũri kana ona kĩbarũa kĩa mwathani we mwenyewe koguo hena wĩra ũtarĩkĩtie na nĩ wega consult mũkũmbi ũkamenyaga arenda atĩa nawe o mũthenya nĩ tondũ nĩ akoragwo na maũndũ merũ ũndũ ũcio ũngĩ kĩhumo bũrũri nĩ tũrakĩgeneirwo nĩ mũhunjia wĩ gatũ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa andũ marakĩyumĩrĩria gwĩthiĩ gũkĩmatha ũthiũ wa Ngai no bũrũri wa Kenya ũkoragwo wĩ bũrũri bani mũno nĩ tondũ amwe matirarĩ kũmatha ũthiũ wa Ngai mararĩ kuona mũhunjia na ũrĩa oka gũhanĩkaga but despite all their maũndũ macio mothe rĩ nĩ arakĩaririe mũno no nĩ ndĩreroreire Benin for those 2 days na nĩ ararĩ na ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya
na aracoka aratwe tutigathake na Isiraeli nĩ bũrũri mwamũre rĩu koguo mũtikaingĩrie siasa thĩinĩ wa haro ĩrathiĩ na mbere no mũhoere bũrũri ũcio rĩu aratiga Kenya mahang'ĩte tondũ mareciragia rĩu ningĩ nayo watwĩra atĩ no arakiugire nĩ bũrũri mwamũre na mũtongoria wa bũrũri tũrakĩmwona arĩ na ihinda rĩega tukiririkana muhunji uyu akigĩrĩtwo all the way kuma kũrĩa America nĩ mũndũ gwĩtwo First Lady Rachel Ruto na nĩ aragĩkinyire bũrũri na maũndũ maragĩthiĩ wega bũrũri no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgarirwo tondũ macio nĩ makĩroho namo marĩa maregarirwo kĩũteti nyanjĩrĩrie na tutanathiĩ ngathĩti-inĩ no tũrathiĩ na mbere na campaign ya Raila na campaign ya Raila nĩ ĩrarehe maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ nĩ tũgũkĩona ngathĩti-inĩ no nĩ gayanĩtie Azimio na ĩkagayania backyard yake kũrĩa mũciĩ ona family in fact ũrĩa Aida arauga na ũrĩa Oburu arauga is totally different thing koguo nĩ ũkuona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere no nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ Kiambu niĩ ndiĩkaga gĩtĩ gĩa Kiambu kĩa gavana kĩũtheri direciria gwĩ kaunti ĩngĩ hana ya Kiambu kĩmera gĩkĩ nona kĩna ũrugarĩ rĩ tarĩu mũthenya wa Friday kũrĩa Ndenderu nĩ ngwĩraga nĩ ndaikarire Ndenderu mĩaka 9 na ũngĩthiĩ kĩu nĩkuo itũra rĩa ũyũ mũkaga nake ũyũ muma TV-inĩ nake ũyũ tũkũmwĩroreire nake kairĩtu gaka mũkoragwo nako ona kwao kagongo ndirona gakũrio na rĩu nĩ kũiyagwo mũno transformer nĩ ndagĩtũraga Ndenderu na kagongo nĩ mwena ũyũ no ũgerere karura ka mũrĩmo kana ũkĩgerere na harĩa gwĩtwo Gacarage na ũringe kagongo rĩu nĩ makoragwo na tũmathĩna ta tũu ũguo no ngagĩcokeria Ngai ngatho rĩu Kĩmani wa Icũng'wa rĩ Kawanjikũ na Alice marĩ kũhingũra thoko ya Ndenderu atĩ yako na magĩũka na gĩtinga rĩu no tio mena mbeca cia gwaka kũu nĩ gavana nĩ project ya county nĩ project ya county no MC ũgwĩtwo Mwaũra nĩ okire akĩmera inyuũkai ũguo mũkwenda no niĩ no mwaka nyinamĩrĩre gavana tondũ thoko ĩno rĩ ndĩrona tarĩ ya wa matangi rĩu ona kana nĩ national government ĩgwaka rungu rwa collaboration na county government nĩ wega kũmenya maũndũ ma thoko nĩ ma county government naguo wa mũico nĩguo tũtigatinde hau rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ wetha nĩ Kawanjikũ nĩ Mwaũra MCA kana nĩ governor kana nĩ ndagĩtarĩ William Ruto kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa andũ a Ndenderu marenda nĩ thoko ya kuona ihenya o ũrĩa ũrĩaka bata nĩ mbeca cia taxpayer whether cigũkinya through the county government o cigũkinya through Kawanjikũ akiuga nĩwe national government rĩu hau hatirĩ na kĩũria kĩnene no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ twayĩra Ndenderu twĩyarĩci na mũndũ ũgwĩtwo wa Icũng'wa kũrĩ ũndũ Rigathĩ arageragia kiumia kĩrĩa kĩngĩ kuga we kindĩria gwaku we o mũndũ akindĩrie na mathĩna ma gwake tarĩu we thoko ĩrakwo Thĩka wa mũndũ ũgwĩtwo Alice nĩ akindĩrie na hau kũrĩa kũngĩ kwĩ thoko irakwo gũgwĩtwo Gĩkũyũ mũndũ nĩ oke tũrute wĩra tondũ tũratungatĩra aikari a Kĩamba na makĩria aikari a Ndenderu whether nĩ governor whether nĩ MP kana MCA kĩrĩa mũndũ wa Ndenderu etereire rĩ nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ thoko ĩno ĩkarĩka rĩ handũ wa gũtinda tũgĩikania igũrũ haha na harĩa ngathĩti haha ĩno yauga atĩrĩrĩ harĩ kambuni thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange kana thoko ya thoko ĩtagwo ya wendia na ũgũri wa shares he kambuni cikoretwo cikĩperform ũru mũno na rĩu cironania nĩ igũthũkia thoko ĩno koguo cikwamba kũigwo kando cikũigwo rungu rwa board fulani ĩrĩa special board ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria ũrĩa mangĩarahũka no thutha wa mĩaka ĩrĩa angĩkorwo matikwarahũka rĩu nĩ mekweherio thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange kambuni ici nĩ Trans Century Kenya Airways Mumia Sugar na Uchumi Supermarket nĩ wega kũrora maũndũ macio rĩu rĩ nĩ gũkũringana na ti kwa ngari ũrĩrĩhagio nyamũ cigwĩtwo tokeni na ndora kana na maciringi mũndũ ũyũ ũretwo Kenya Power nĩ aretĩkĩrithio no akũrĩhie na foreign currency aretĩkĩrithio atĩrĩrĩ tondũ gũkũ rĩ tarĩu andũ
Endiga kwaria muno. Thirikari nä ĩramwĩtĩkĩririe thirikari nä ĩramwĩtĩkĩririe atĩ kambuni ona gũkũ gwitũ gwĩ kambuni rĩu tũtiĩ kana Media Max nĩ yaho gwĩ kambuni irĩrĩhaga na ndora ingĩ irĩrĩhaga na pound ndika nĩ irĩgĩtĩkagio tũrĩhe na yen kũu rĩ nĩ bũrũri ũngĩkona rĩu ciringi ya bũrũri ndũrathiĩ wega na hau hena ũgwati naguo wa mũico rĩ Uganda nĩ yaiga ciigana nĩ ciigana tũrĩgeragia maguta Tanzania rĩu nĩ kwehera marehera they are in their final touches na nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ 90% ya maguta marĩa mahũthĩkaga Uganda mageragĩra Kenya na rĩrĩa maragerera pipeline-inĩ ya Kenya kana kũgerera Kenya he kanyamũ karĩa tũrĩaga kanyamũ kau nĩ kaumagara nĩ gathi kũndũ gwĩtagwo Tanzania ngorane tondu gutire korwo tena mutongoria mundu kenjaga uria mwene uga atiri undu ungi reke nani nyambe twambĩrĩrie neno ndinayo twambĩrĩrie na gatheti ya People Daily kana baimwe tunathi ha pala nyani tuke ha he thibitari ici cia rwara na ndari go cia rwara na wandu marwara ne guguthia atia ni tondu kurerwo ati na turerwo he gitumi gia kira gitumite thibitari nyingi ikorwo iri ndwaru na ni uhoro wigie kigina tuthikara kana bainya ni tondu ni karatutariria ati thibitari nyingi cia muingi na cia andu kiumbe ikoretwo iri na ihinda iritu muno makiria ria gutwarithia na mbere operation kana motungata ma oro muthenya kumana na uhoro wigie wagi wa kigina na kuratuika atiriri NHIF ni remetwo ni gukorwo ikirekereria ta kwina thiri wa kuma 32 billion na thibitari nyingi riu ni ndirie na ni ciambitie kuhingwo mirango. In fact kuringana na gatheti ya muthenya wa umuthi thibitari 15 ni hingitwo kuma kiambiriria kia mwaka uyu kinya haria tukinyite muthenya wa umuthi cirahingwo ni tondu wake tondu ni ikoretwo igithondeka andu na kadi ya NHIF na mwamba guthondeka mugacoka mugatumirwo mbeca no riu ona mathondeka na matitumirwo mbeca na tondu ni kadi ikoretwo ikiruta wira kwa ihinda na no iragathiririo ni thirikari ugakiona wi mwene thibitari ihinda ni ikinyu nawo ugikorwo ati kadi yo ni iraruta wira no riu ni gukoretwo na delay kana gucerithirio gwa kigina giki kurekererio kuma gwi treasury na ministry iraiga ti ithuĩ ni treasury na ni diendaga muno gukorwo gitigithukania ministry na thirikari tondu wathi treasury ni undu umwe na yani treasury is a ministry thiini wa Kenya Kwanza government koguo ministry ya health yagirwo ni ku own the problem no ti kwanjĩrĩria gũikĩria the other ministry tondu niyo yagirwo ni gukinyira ndungu niki na kumicha no wagirwo ni kuria ndungu atiriri niki kiraria kiria kingi munene tondu twathi uguo tuthiete ri agiko 15 ni hingitwo na no igwo ni cia mashinani na thibitari iria irahingwo ni iria mukenya wa kawaida atengeraga koguo ni level 3 level 4 iria mukenya riu tiga riu ga clinic kana ka dispensary ni thibitari nene iri uthiaga ni sub county hospital iria tuthiaga ugakora ni uratungatirwo ni arigitani matiganite akirathi fulani no riu kurerwo atiriri kadi ino ndiraruta wira uririkani ukoretwo ukiriha kadi ino kana ukirihirwo ni kambuni torio kambuni irihaga no ugathie thibitari ukerwo riu tutiramioya na tutirarega kumioya tondu thibitari itu nditikirite no ni tondu thirikari ina gathire kanene ngagitikia atiriri no uko ni tondu thirikari irakirehe reforms thiini wa health sector riu ukorwo na SHIF na ngetikia onayo ni gugikorwo irio njega gukira NHIF na mbeca ni irekagiririo ihinda riria yagiriire no wega kuga atiriri ni kuri na gathina gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county tondu itiri iraheo thirikari cia county itiri iraheo flexibility ya mawatho maya in a way tondu ni wega kuga health is devolved ruhonge rwo rigitani rwogima wa mwiri rwi moko-ini ma kang'ata awa matangi na awa iguru ti thirikari nene yagirwo ni gukama up with policies kana mitaratara ikarekereria thirikari cia matura ciike maundu maria mangi no riu na kumicha ni aroya mawira ma kang'ata na kumicha ni aroya mawira ma wa matangi tutiramenya raini iha riu no gukorwo ona thibitari ici no igua wagirwo ni gukorwo ugithie thibitari ina ugima wa mwiri niguo kamukira ugima wa mwiri riu angikorwo wi murwaru na thibitari ni ndwaru ri no wone thina uria wikuo koguo kwina gathina kau ugacoka ugakora ati kwina thina kinya wa dawa riu koguo ni twagirirwo ni tuite kamucemanio
between the county government and the national government niguo kumenya niki kiraria kiria kingi, because the moment you touch the ugima wa mwiri wa muingiri wa touch kinya health ya economy ya bururi ni tondu agikorwo mundu ndai na health njega ndagikorwo akiruta wira na njira nginyaniru. Koguo ihinda ni ikinyu tukimenya atiriri niki giki kiraria kiria kingi. Agikorwo ministry ya health iraiga ni treasury ndukirekererie mbeca na riu haria hakoragwo he thina na ni hegukorwo na thina muingi kihumo ngirikia ri ni gukorwo maundu maya mothe turariha na pay bill imwe, koguo mbeca icio irathie irebe-ini ria treasury. Koguo agikorwo priority ya treasury ni barabara no tuikorage kuria andu no gukua marakuira mathibitari. Koguo gukuringana ni atiriri mbeca ici cioka cia health ri ni iratungwo kwa health, cioka cia mundu wariha kiria kingiri ono ko turakirirwo kinya high school turikirihaga na pay bill ino ri ni irathie thukuru. Koguo kiundu kiria kinene kiagirwo ni gukorwo gigitatuo haha ri aiko ni tuguthie na mbere na kuriha pay bill hana uguo ri kiria gigia thibitari kana ugima wa mwiri direct treasury karekereria kihana uguo. Otherwise twacirehe ciothe thiini wa consolidated fund turithia na priority ya the government area thiini wa power ihinda-ini riu. Na nĩ wega sector ĩno ĩkorwo ĩkĩrorwo mũno makĩria kwa sector ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrigwo itherũ nĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Karatathi ka namba 5 ndĩrona ndeto ĩyo no ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene nĩ tondũ wa mũtaratara ũcio wa Health Insurance Act, Social Health Insurance ĩno ya 2024 nĩ tondũ NGOs ona sector ĩmwe ya ona andũ a sector ya ũrigitani nĩ marona na kumicha ta atariga maũndũ ũtheri-inĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩroneka horo yikriteri ile gukorwo ikihuthika iguru ringi mirutire ya mbeca nginya andu aria matari mawira gukorwo mekuria ciringi 300 ni imwe ya ndeto iria marenda ikorwo igithathaurwo makiria ona horo igie gukurani wa counties ni tondu twiga horo igie health ni devolved. Thina uria munene we thiini wa mawatho ma Nakumicha no metirwo Nakumicha kimera giki ni gukorwo ati ni arateng'eria maundu tondu ni arenda kuonekana ati gwikinya mweri wa 3 maundu maya makanjiriria kurutithio wira. No ni wega twiyuria atiriri ni ihenya ririku turi nario turateng'era ni tondu wake twahota gwikora ni Nakumicha wiika ni atigiri andu na guku thutha tondu ni ateng'erire muno na hindi imwe njugaga ihenya inene riunaga gikwa ihatha toria mugikuyu akiugire na aya maroria atiriri urimikaga shua atia mamu wa Gikama ni ariha mamu wa Kihumo ni ariha mundu uria utari thiini wa payroll ni ariha mbeca ici ciringi 300 ni ureka wega muno. Na let me tell you the truth bwana Kihumo na njire mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa umuthi Mukenya ona ngirwo NHIF kana SHIF ni igana ndagiruta ni mundu wiraga no tiuge ati ni compass kwaje ungemitua compulsory kiria giothe kierwo no mwaka Kenya nikio kikoragwo na thina. Koguo reki andu merutire no ndugatu ati ni watho we ikira 300 no kiuria ni atirika kana haha urendaga kuga atiriri ati waga kuruta ni kuri koragwo na consequences. Akiri willing ni itua riakwa na hindi ciothe ungigaforce andu nikio wikoraga igoti-ini. Koguo tutigaforce mu Kenya arute mbeca cia SHIF reke akorwo ni willing kwirutira na nikio ya marori atiri urimikaga sure atia ni maruta no haha aroka thiini wa thirikari ino ina tumathina tatu tondu noguo turoka thiini wa housing levy uraiga no wa include andu othe uria uratura mathanduku kuria njua kariri aririhaga 15% based on what riu koguo maundu maya ni turateng'era muno tugithie gwika mogaruruku na tukienda kurehe mogaruruku thiini wa sector itiganite no tutirakua anyiti itemi on board ni tutigateng'ere turiika twahota gwikora ni twakinyire no twakinyire turiika ta thirikari. Na tundu hukarathika namba 5 tukiinikiriria andu mathiete kumatha urigitani na nja kiria mawira na njai na turerwo arigitani professional medics no guthie marathi ni guthie marathi na ni ukuririkana hindi ya thirikari iria irakiriho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni twarehire arigitani kuma Cuba no aigua ithue ni ko import tuki exportaga na ni urathikiriirie muthenya wa Monday twaima haha atongoria aitu iriu abunge na maseneta ni merirwo kwina mieke 2,000 ya nathi makiuria ku
makiurio kamu kai mutaiguaga kai mutaiguaga githungu we ndirari gwaku ndirakwira ndina kwira no ndirerire andu acio meaning yo nayo wagirwo ni kuiguira kuri andu-ini ndenda kuga atia na njira ngui kwina mieke mingi yes ya guthie nja wa bururi ya rigitani na manathi nja ya bururi no wega twiyuria atiri tukiexportaga andu aya ri bururi witu turautiga ta riu turarament kana turacakaya ni undu uria mathibitari maitu mahana na no waigua twina arigitani qualified no ni undu wa kwaga resources kana ni undu wa gukorwo ati ni turacerithiria resources gukinya mathibitari-ini ri ni kuhinga twahinga 15 kuiko kurari na ndagitari 15 ri meguthii ku nio marathi nja ya bururi a good example haha haha Parklands ni hari na thibitari ya Medihill do you know ne guthire rathira na yathira kiuteti no andu aya ari meguthie wira ku meguthie wira nja ya bururi tondu ni merwo gutire wira koguo we are sending andu mena capacity andu mena uhoti wa guturehera mogaruruku matiganite na machine itiganite tondu ta riu thibitari ira na machine itiganite kinya cia kurora cancer na andu icio ciothe tugacoka riu tukae twa export andu ri noguo turacoka tugatwara andu India na turari na capacity turatigitie hani twanjiririe kurehe India kana gukorwo twi India ya Kenya koguo ni twagirwo ni kurora onoko ni marona miekeri kiuria kinene ni atiriri magithiri matiga ruhonge rwa urigitani ruhana atia bururi-ini tucoke tuthikana namba imwe haria rugongo na muthuri wi haha enyitite mutwe haha githithi uyu etagwo Paranya aratukorirwo ari governor ihinda ria tamu igiri ya guthire miaka 10 ungithikana tuthikana namba 8 ni ukumukora mena muthuri murata wakwa haha ni marendwo mathi magacokia ciuria na ni marenda kuhingurirwo thitango ya cia ungumania mundu gwitwo Paranya ari governor kure Kamega ena thitango imugumeire cia 2.2 billion iria athitangwo nacio ni tondu uhuthiri muru wa kigina twatuika ni anyitire ari na interest thiini wa kandrathi iria makoragwo makiheana ne tota iria ikorete mwecimi wa kuremba Kasi North James Gakuya undu uyu wa mbere twambe twitikire atiriri EACC irenda gutangathira a Kenya ona makininwo macira nie ni ndamwira ni ndiraruta wira tondu ni turonire last week DPP kana office of the ya mutongoria wa thitango cia muingi ithiete igoti-ini kuga mundu fulani ehereria cira riu ngeciria EACC ne kinyite handu ikona atirire ketwire ya Kenya niki tureka andu aya ti kuga ni anyite na mbeca ici no ni kuga atirire uthuthuria ni urathie na mbere na ni turatable evidence kuri ODPP kana office of director of public prosecution kuga atiriri andu aya no matwarwo igoti-ini riu niguo kungikinya atiriri bwana Kihumo ati ofisi ino ya mutongoria wa thitango cia muingi no yuge Gakuya ndari na cira ri ithuĩ ni turamanete evidence niguo kungikinya Oparanya ndari na cira ri ithuĩ ni turamanete evidence no ndu uria wiho ni atiriri ni kambuni cigukuruhaine irakorwo ciri na thina na uririkane no kio kiarĩire mundu gwitwo former governor wa Kiambu na former governor wa Nairobi koguo mundu agika maundu maria areka ta governor mubunge na mbeca cia CDF kana NGCDF maundu maria mothe ureka tiga muno gukuruhania family yaku ni tondu ni mari gukinyira weruta wira na ari angi no family ri tiga kumikuruhania muno mutongoria wa bururi wa hau kabere ri ugwitwo Mwai wa Kibaki thereti ri erire ciana ciake ndikanone mundu akiruta wira na thirikari hindi agukorwo thirikari ni tondu ni amenyaga no uthukirio ritwa kuhitukira maundu macio no koragwo giethwo na kaundu kanini koguo reke itutige gukuruhania andu aitu na wira uria turaruta especially riria twi wabici no turute other family business no wira uyu turaruta wa thirikari kana wa county government tugakoragwo ni turaweherera kabisa nituthi no gatheti ya Daily Nation karatathi kabere na tukiambiriria nacio iria cikirirwo ritu haha no gaguririkania ati ndina mbeca ciringi 3,301 kana bonus ya 10,000 mbeca igoro ikunengereria tukinyikire ithaa riri ni kuhitukira 137171
account ni mwandikende mwake 29 wihotanire ngiri igana rimwe ngiri magana mathatu kana bonus ya ngiri 10 paybill ni 137171 account ni mwandikende mwake kira 29 nigetha tukene kire karirire kata 20 shukite non season mara wangethe akorwo hani getha kunegereria kimanjika kia ngiri icio igana mathatu kana bonus ya ngiri 10 tuthikara tuthika Daily Nation twabe tuthi haria kienda ni to andu no marauga horo gi Beni na andu makarigwo no ucio ni muthuri uyu ukweruha haha yes no ukoretwo guku bururi-ini ego aragiritwo America aragiritwo kuri America kana nikuo akigiritwo niguo akorwo agiuka bururi-ini na bururi ni uragibataraga kuhona na ngehokera mwathani bururi uyu ati no tuguthie na mbere na kuona mogaruruku na nituonete Ngai agika maundu manene na hari undu umwe thirikari ino ikoragwe birivite naguo ati yaingirire na ritwa ria mwathani na koguo ni guthie na mbere na uhoro hana uguo nikio rona muhunjia to yo agiuka bururi-ini na nitukuona mahoya maingi magitabanio iharo-ini itiganite out of that na ti ati ni uhoro muru kuri aria metikitie no tungithoma siasa no tuone maundu maingi muno no ujitikirio muthi tutigathome siasa ciegie maundu maya na twitikie Benihin kana muhunjia Benihin arokite bururi-ini ari na gitumi ni ndironaga ena ihinda iritu riria maundu marathie na mbere no by the end of the day ni ararekagiriria kiugo kiria arakihetwo gitu ndikwenda gutenderia ciegie ndiendaga kuingira muno kanitha-ini njoke thake uteti riu ndiendaga gutukania uteti na kanitha ni twambe tuthio uteti-ini ni tondu kana thio kau kambere ndirona gakiari horo ingi ati the entire government ina thire wa pending bills bilioni 794 na tukerwo hena best worst counties to do business with tukerwo county iria tangiruta wira nacio na iria ukiruta wira nacio agirwo korwo kiamba kuinaina ya mbere kerwo ni Kiambu na keri kerwo ni Nairobi na Narok na Kajiado what are among rich counties allocating the least cash to pay huge debt. Ihoro ye kuratuka murihire wa mathiriri ni ukoretwo withi mena makiria. Riu ri twanjiririe na kuga atiriri tukianjiriria na Kiambu niyo yari ya keri gukorwo from Nairobi gukorwo ke inherit mathire maria maingi muno na kuringana na report riu kuma county ni atiriri o matiri hotete kuriha pending bill nyingi no ni marihite 1.2 billion tondu makorire a 7 billion no riu makinyitie 5.8 meaning ni marihite 1.2 okay governor uria wikuo ni very deliberate araiga atiriri county ya Kiambu ina ritwa riuru na ndirarega no thirikari iria ikuo kwa ihinda riri ndikuinka mathire koguo yo niriri ha mathire igacoka ikagucia mathire maria mena kuria koguo matire na thire kuma riria ingirire ri ndungiuga mena pending bill nyingi ici ni iria makorire no ni marageria o riria marariha mathire ri makarekereria gicunje kinini kuma kuria magakunya kuma kiria gia tene magakiriha koguo ni makoretwo makiriha mathire macio ona gugituika kuringana na kigina kiria mamukagira ri ungikiriha bill icio muno ri ndungihota kuriha arutia wira no kiri na wira waku uria wereire muingi hena ciiraniro cia muingi koguo no mwaka balance mathire na maundu macio mangi mothe wakere ni kuga atiriri ungirora Nairobi no gwe hana na mathina no ndumwe na Kiambu ni ati mwakorire mathire na riu wina thirikari haha na ni urenda gukorwo na andu metagwo ma service provider mekugia na mwihoko nawe na ngwire uhoro wa ma akorwo gwi kindu gikoretwo githina munene na gigatuma kinya andu makorwo magithii kaburi-ini kana magikua ni mathire maria matunganite namo thiini wa thirikari cia county na thirikari nene mundu akerwo rehe kindu ni warehire na woka riu ukerwo gutingirihika tondu ona ni kiahuthikire no amenya ta imagine riu no watwarire kindu gigwitwo iria no watwarire sukari na makinyua macoke makwire
twarora maratathi ndwarehire na nĩ wanyu rĩu koguo kwĩna thĩna mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere to kaunti ya Kiambu ĩkĩrĩ na mathirĩ ũngĩrora hau nĩ ũrona Nairobi nĩ ũrona Narok ũkona Kajiado na Nyandarua marerĩga gũkorwo ĩkĩrĩha na maũndũ marekĩrĩire ũritũ mũno rĩ na of which ona nĩ magĩrĩirwo kũrĩhwo tondũ no maheane services nĩ ũhoro wĩgiĩ mawakiri na acio nĩ ũndũ mekĩrĩrwo kipaumbele na makĩamba makĩheo mbeca nyingĩ no wega tukanie nginya andũ a mathiaga magakomba nĩgetha magũre kĩndũ kana marehe kĩndũ thĩinĩ wa county. You see the problem we have nĩ atĩ ndũngĩhota gũ-quantify thirĩ wa wakiri ũkũringana wetete wakiri ũrĩkũ na mwaiguithanĩirie atĩa no kĩrĩa ũngĩhota gũ-quantify nĩ atĩ kamera ta ĩno ĩndorete haha rĩ yarehirwo na mbeca cigana rĩu hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora atĩ kuona gũtirĩ wanda na wa mũgongo nothe nĩ marehire kana nĩ maheanire services kana makĩrehe indo that is goods and services no ihinda nĩ ikinyu ona thirikari nene yũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka gũteithĩrĩria kinya county tondũ rĩu angĩkorwo wĩ wa Matangi kana wĩ Sakanja wanengerwo mbeca ta birioni 12 rĩ haha wĩna birioni iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha nĩ birioni 7 rĩ wagaya kĩgĩna ũratigwo na birioni 2 kana birioni 1 ĩrĩa nĩ ya development ya kũrĩha mathirĩ warora ũkona maũndũ maya matingĩtwarana koguo no mũhaka ũrenge gĩcunjĩ kĩnini gĩa kũrĩa pending bill na gũtigĩrĩra county nĩ ĩraranio mũthenya hihi nĩ kũrĩ ũndũ treasury ĩngĩka gũtigĩrĩra nĩ yarĩha mathirĩ maya tondũ nĩ ma thirikari whether nĩ thirikari nene kana thirikari ya county but the current government cia county rĩ nacio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩthema gwĩtia kĩndũ matangĩhota kũrĩha tondũ ũcio nĩguo thĩna nĩ tũrenda gũkorwo na indo ciĩtagwo kickback rĩu tũgetia andũ andũ marehe indo na nĩguo ngũkũheithie kawĩra ithe ndũgũkĩnengera kanyamũ rĩu nĩ waneanire kanyamũ no ndũrĩ warĩhwo ndacũthĩrĩria nĩ tondũ tũkiuma thĩinĩ wayo ndarora ngona tarĩu no wega nginya andũ magĩe na ũhoro wĩgiĩ governance tarĩu kũrĩa Nyĩrĩ matirĩ na pending bills macio ona Mũrang'a tũmena governor ũcio for 10 years koguo no ũhoro wĩgiĩ kũruta governor tarĩu nona Kiambu ũrĩa maruta governor ona Sonko na nginya Nairobi taguo koguo nĩ wega ona andũ mahe mũtongoria makamũhe kahinda ga kũruta wĩra ĩrĩa kiugo koti mwega agĩthiĩ na mbere na gũikarĩra gĩtĩ no wega ndeto ĩkĩrorwo hena ino e-citizen ino andũ makoretwo makĩhũthĩra na ũgĩthii no ngathĩti ya Daily Nation ũrerwo atĩ ĩkoretwo ĩ nightmare na arutwo matirakoma arutwo arĩa maretha mĩeke kũrĩa thĩinĩ wa college na university mararara nginya ũtukũ tondũ report ĩyo ĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria na kũrĩ na deadline ĩrĩa ĩhetwo na tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ parents and students rĩu nĩ andũ manogetio nĩ mĩtaratara ĩno ya gwetha mĩeke kũrĩa kwa e-citizen ũhoro ũrĩa wĩho rĩ nĩ ũkũririkana gĩthĩna gĩkĩ kĩarĩ kuo hĩndĩ ya rũhonge rũrũ rũheaga university mbeca ciana ciokĩraga kĩndũ 8 nĩguo kuona kana mtandao nĩ ũhingũkire na hena riboti njega hau mwena ũcio ũngĩ ya kuga thirikari nĩ ĩrenda kuoya mtandao ũyũ na ĩkorwo ĩkĩhe backup tondũ ĩkoretwo mtandao ũkoretwo na service provider ũrĩa ũkoretwo akĩrora maũndũ mau kana kambuni iria ikoretwo ikĩũramata no rĩu thirikari nĩ ĩrenda kuoya kũruta moko-inĩ ma andũ kĩũmbe o makoragwo no system mara maintain no mtandao ũcio ndũrĩ moko-inĩ mao why should we do that tũreka ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ kĩndũ kĩanakinya atĩ nĩkĩo mũkenya wothe ararĩhĩra motungata tene tũrarĩhagĩra motungata manini mũno rĩu tũrarĩhĩra motungata 15,440 kũndũ kũrarogotagwo mirioni 50 o mũthenya rĩu tũrorete gũkinya mirioni 500 o mũthenya ndũngĩkĩhokera mũndũ kĩũmbe akoragwo agĩkorogotera mbeca icio na koguo thirikari hau nĩ ĩratacũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire no haha he mũtumia ũrauga atĩ nĩ gũkoretwo accept nĩ gũkoretwo na thĩna mũtumia ũyũ no ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrĩa twĩtaga KUPS wĩra waruo rũnene rĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ ya place mũrutwo ũrarĩkirie kĩrathi gĩa form 4 either in the university or in the college na indo twĩtaga TVET gũtigĩrĩra mũrutwo ũyũ ndanorĩra kana ndanathiĩ mawĩra-inĩ mangĩ atanagain experience ya wĩra fulani koguo thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndarĩha 1500 nĩ ũndũ wa kothi
no ndĩra reflect nĩ ndĩhĩte nĩguo hote kũingĩra thĩinĩ wa poto na njagũre kothi ĩrĩa ndĩrenda to an extent atĩ rũhonge rũu nĩ rwaigire atĩ nĩ ndakĩmuongerera ihinda rĩa gũthiĩ na mbere atĩ mũtandao ndũkwamba kũhingwo nĩguo mũgĩkorwo nĩ mwekĩra mĩeke yanyu koguo akenya no wetereri nĩguo makorwo makĩhota gũkorwo magĩcagũra kothi cia ciana ciao kana kothi ciao kĩũmbe angĩkorwo wĩ mũrutwo ũrarĩkirie form 4 thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ NTV haho thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ithano ĩrĩa ĩ macohi-inĩ thĩinĩ wa Central nĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo kerũ na merũ tondũ nĩkĩo andũ marakua nĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno na nginya rũri rwa KEBS nĩ rwamaigĩrĩra andũ mathiĩ makagũra magĩkĩra sticker nĩ ũhoro wa ma na ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo gĩcũa-inĩ ena conference ĩgiĩ njohi nĩ aratwĩrĩire atĩ kiumia gĩkĩ he maũndũ mekũrekereria na handũ ha tũtinde tũkĩmĩingĩrĩra mũno na nĩ ekũrekereria rĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ thirikari nĩ yũĩ nĩ amareha ithano ĩthiaga kwĩyakinya bũrũri-inĩ tondũ ũngĩhota ku address ithano kuma kĩhumo kinya harĩa ĩhũthĩkaga rĩ tũgũkorwo twĩ sawa mũno na tũtigũkorwo na mathĩna marĩa tũrĩ namo tondũ ti hĩndĩ Kenya yanjia Kenya manjia kũnyua njohi mũratina nĩ wa ndĩra na ndĩra ũcio ũngĩ ũnyuagwo na kũrĩa kĩanda na mĩrinja nĩ wa tene na tene nĩkĩ kĩratũma gũkorwo atĩrĩrĩ aya kaithano gaka nĩ gokĩte mũno na ngĩtĩkia atĩrĩrĩ nĩ andũ menda mbeca mũno makona no mathondeke njohi cia naihenya no njohi icio itirarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na ihinda nĩ ikinyu tũmĩmenye ithano ĩno rĩ yarehwo bũrũri-inĩ tondũ ndĩgĩthondekagĩrwo bũrũri-inĩ rĩ ĩhũthĩkaga kũna aya na kinya Central tũthiĩ ngathĩti ya The Standard na nĩgetha karatathi ka mbere karatwerekeria kũrĩa kwa Raila Odinga na tũrathiũka Raila na amona ũguo rĩ onake ndagũthiĩ kũrĩa AU nĩ mũtukanire nĩ tondũ gwake aratiga gũgĩaka na mwaki na hau nĩho twakinya twamba tuga atĩ thĩinĩ wa Azimio ngathĩti ĩrĩa oiga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ no ũkuoerera mbatũ ĩtagwo atĩa kamũtĩ rĩ gatagatĩ ga mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka na Martha Wangari wa Karũa nayo bara ĩyo nĩ yakĩrĩirie na twacoka twathiĩ kũrĩa family ũrĩa ũkwoya ũigĩrĩrĩki kana ũtongoria wa kũrĩa Luoland onaguo kwĩna njatũkano nĩ tuge atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa gwatangathirwo ũhoro ũyũ ndũrĩ wona Martha na ndarĩ aria ciĩgiĩ Azimio nĩ aronekire na Kikuyu Council of Elders no ndanaria ciĩgiĩ Azimio na nĩ araigua tondũ niĩ ndarĩ deputy ya Raila rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtake manto nake Kalonzo agakĩona ihinda rĩakwa nĩ rĩkinyu na kinya nĩ ngĩtangathĩte 2027 nĩ niĩ na Martha ndakĩrĩ aratangatha na njuge ona Akenya matirakenio nĩ ndeto ĩno mũno nĩ marakiuga mũthee nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrewardwo nĩ mawĩra na kĩrutĩra bũrũri no nĩ marona gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩingĩra kĩratũ-inĩ kĩa Raila wega nĩma mũndũ nĩ akiumagaraga kana nĩ agĩthiaga bũrũri ũtacokwo na no mwaka gũkorwo na replacement no haha nĩ kandi irabatara gũthakwo wega mũno thĩinĩ wa Azimio nĩ tondũ yahota kũbreak kĩndũ gĩtagwo Azimio ĩgĩe na njatũkano kũringana na priority iria ciĩho wahota kũigua na kĩama kĩa DAP gĩkiuga kĩratũ kĩa Eugene kĩonekaga gĩkĩneneka kĩngĩiganĩra rĩu koguo wahota gwĩkora kwĩna njatũkano igũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kambĩ ya Azimio thĩinĩ wa kambĩ ya ODM ũririkane kwĩ andũ magweta rĩtwa ODM maingĩraga kĩroko thĩinĩ wa iturwa rĩu mwene ODM ndarĩho no ũyũ gũkorwo agĩtake over family ya Jaramogi nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Oburu Odinga akauga ũrĩa majority thĩinĩ wa mbunge rĩ ũgwĩtwo Opiyo wa Dairĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya gĩtĩ gĩkĩ nake Aida araiga hĩhĩ we buddy mũikarĩte na baba ihinda iraihu do you need more training no ndũrabatara training koguo nĩ kũrĩ na kagucanio kau na niĩ nĩ njugaga ingĩringithania Buddy na Opiyo niĩ hakwa Buddy sawa nĩ tondũ wa maũndũ make na ukakamavu wake na mĩrũgamo yake ĩgiĩ ũteti wa ODM na ndirĩ haha kũmũhũrĩra marebe but currently he is the ODM chair aya na mũrumo ũcio reke twambe tũkinyie hau ũgĩtiri harĩ no agĩthio nĩ director to Jackson nĩwe twĩ nake ũmũthĩ nĩ arahikanirie
ai bado arauga no aretha ndui no wega gukiuga mitandao-ini ni director ni undu wa mwiroreri wa Kameme TV. Director ni mundu very key na guku kambuni-ini ino ni akoragwo ahunditwo with high esteem. Koguo ungikorwo wi hau no wiki application kuhitukira kiumo mutandao wa Kameme TV na ihenya niguo tutigirire gwikinya mweri wa gatatu mwanake uni egira mundu ni mwanake mukuhi ni mwanake uyikoretwo fan wa maundu matiganite but above all ni endete wira wake. Hau niguo gikiumagara njugi atiriri giki ni kiumia gigukorwo kina maundu maingi ni tondu muthenya wa umuthi ni tugukorwo na regulation ici cia health ikirekererio. Giki ni kiumia tugukorwo tukirekererio maundu megie njohi na ni twiriirwo ati kwi mawatho tutari twagweterwo mekugwetwo kiumia giki. Koguo twaikara uguo twirorere uria bururi ukorwo kwigariura no wi hari uri tiga gweterera thirikari wigariurire muturire waku weterere no thirikari ya wahota gukorwo ni wore iragariura gukire kugariurire muturire. Koguo wiharirie urute wira ndugeterere thirikari hau uri. Thank you gatho cia mwanya kama. Asante sana. Tutire au singe njuke muhungairwa na nigetha twigirie tukena kayo karurire no mbere no season yo kwamba guka mbere yakwa na nigetha kunegereria besha ya ukata Johana uri ukire mbere ya mwathani Jesu. Okay akora ngiri magana matatu ngiri gana rimwe witukira pe bill ya 137171 na kauti ni mwarekede mwakei mirongo rekede na kede niguo wetwike muhotani wa ngiri magana matatu ngiri gana rimwe kana bonus ya ngiri 10 ni pe bill ya 137171 na kauti ni mwarekede mwakei mirongo rekede na keda wa ukoro no kunegererio kimathika kia biani non season mwari wangethe tukirie nituroka tugathie kurayo. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari iciria uhoro wa mwananchi wa kawaida No ni matiga utuheni uhoro wa mutu. mateta mao ni kuria atongoria thutha wa kuruta na kuhingia kihoto kiao